Aikari a itũra rĩa Nthangaia na matũra marĩa mariganĩtie marĩ na mwĩhoko wa gũthondekerwo motungata ma ũgima wa mwĩrĩ makĩria kũrũmĩrĩra kwaramio na kwambatĩria ikĩro gwa thibitarĩ nini ya Nthangaia. Rĩu nĩ tũreciria kũringana na ũrĩa tũkũhota kwĩharĩria, tondũ nĩ gũkinyũkia twakinyũkia ikinya rĩu rĩa mbere ũmũthĩ kuga nĩ tũrenda. Ngwĩciria thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ 5 ĩgũka, ĩno ĩgakorwo ĩrĩ kĩndũ kĩngĩ. Tondũ ĩ thibitarĩ nini, tũngĩkorwo twĩna facility ya level 3 no gũkorwo kwĩ wega, tondũ tũthibitarĩ tũu tuothe tũkavota gũkorwo tũkĩreta arwaru ao thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno. Mũndũ agakoma ũrĩa wĩna NHIF, NHIF kandi yake ĩkamũrĩhĩra, na gũgakorwo rĩu gũtigũthiĩ kũraca, nĩ tondũ ũrigitani mũndũ abatarie anyitĩrĩre o harĩa bakuhĩ mũno nake. Thibitarĩ ĩno ĩrĩ rungu rwa kanitha wa Catholic, na batha mũrũgamĩrĩri Dominic Muriuki augĩte ĩkoretwo ĩrĩ mwĩhoko kũrĩ mũingĩ na ĩgateithia kũhũthahũthia mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ ingĩ cia mũingĩ. Thibitarĩ cietu ta Keni ndigakorwa ikĩgĩa na andũ engi mũno a gũtũmerega kũvecana services iria agĩrĩirwe nĩ ũndũ wa gũkorwa nĩ over capacity, na koguo tũkavata kũgana arĩa tũravata gũtungatĩra kana clients etu dispensary ĩno yona yatuĩka health center. Na kuona ũteithĩrĩria wa atumia makĩheo ciana nĩ mamwe ma motungata marĩa thibitarĩ ĩno ĩrarongoreria kũgacĩrithia, mũingĩ nĩ ũkũhũthĩrio thabarĩ ndaya na cia mĩnoga iria makoretwo makĩoha gwetha motungata maya. Atumia marauma mĩciĩ makathiĩ kũraca mbere ya makinya thibitarĩ, mwana nĩ ũnogire, na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrona dispensary ta ĩno ĩgĩkũra ĩtuĩke health center, twĩna ma mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ ava atĩ aũkĩte ava within an hour nũ ũkũbata gũtetheka. Kũrĩ andũ makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ndaihu gũka gwetha ũrigitani gũkũ, tondũ wa mbere nĩ metĩkĩtie thĩinĩ wa ũrigitani wa thibitarĩ itũ, na challenge ĩrĩa nene mũno tũkoragwo nayo nĩ kuona atĩ mũndũ ũcio nĩ athiĩ thabarĩ nene, nĩ oka gwetha ũrigitani na tũtinahota kũmũrĩkĩria, tondũ ũrigitani ũrĩa ekwendaga ũrabatara attention ya njĩra nene nene, koguo tũkamũriba thibitarĩ ĩngĩ. Koguo tũngĩambatĩria thibitarĩ, mũndũ ũcio nĩ egũkorwo agĩteithĩkĩra haha na acoke kũinũka mũciĩ. Tũvote gwaka thibitarĩ ĩno na tũvote kuona equipment iria ciagĩrĩrĩte, mũgatũnyita mũkono twatua kũthiĩ kĩndũ gĩtagwo rũgendo kana walk ya gũcaria mbeca. Wana rĩngĩ rĩrĩa tũgakorwo twĩna harambee, nĩ tũrauria andũ othe metĩkĩre gũtuĩka arata a dispensary ĩno, tũvote gũkinyũkia ikinya na nĩgetha tũvote kinya gũkorwo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ tondũ nĩ mwĩcĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ noguo ũtonga wetu. Thibitarĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra mũingĩ kwa makĩria ma mĩaka 30. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Yeah, lakini